Makiria ya matangi 50 ni mo thirikari ya kaunti ya Murang'a igurite itanjira ya gutigirira tauni iria nene thoko na stages ya matatu guothe kaunti-ini ni ciagia na mai ma muingi gwithamba moko isneri savas sio ko kiga mai iri gutuma ati na hidire kwa gena imagine kana kwa gena breakages at the moment here maudu macio marathondekwo andu marikoragwo makiona makinyita mai magisanitize moko mao magithambaga nigetha gutigirira ni tohorana na murimu uyu ukite kana kiundu gikia corona nigetha andu aitu makoro mari agitire afitha munene wa mai thirikari ni account ya Murang'a Anthony Maina na uri urugamireire tafarira ino akiuga no meguthie na mbere kurumirira kana muingi wa Murang'a ni urarumirira mitaratara iria magathikite fizi ya mbere ha tuna matangi 50 turaba kune turanyitana na kabuni cia mai cia kwa account ya Murang'a tuikire thoko ciothe iria major thini wa Murang'a county nienda gutigirira kwina utheru na ndu thene access mai na litana yakwa ni kuri all stakeholders business people andu arĩa mendagia matangi guku Murang'a manyitane na ithuĩ matuteithie niguo tuhote kurua na kĩng'ũki gĩkĩ na niguo biacara ihote kwenderea tũrĩthia na mbere matangi maya maraheanwo kũrĩ kambuni ciothe ithano na iria iheanaga motungata ma maĩ Murang'a gũkĩrĩ ũguo muingĩ nĩ ũrĩtio kũhũthĩra maĩ maya na sanitizers na njĩra ya kũiga utheru nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa virus cia COVID-19 na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tũrera aciari to ciana irainũkire ciaheirwo rũtha mamenye ti rũtha holiday mũndũ aikare na ciana ciake mũciĩ na bamĩrĩ yake mũciĩ na tũrauga gũtirĩ gũthiĩ kuuma kaunti ĩno gũthiĩ rĩngĩ nginya njanga ĩno ya korona ĩthire gũkinyagia rĩu andũ 35 nĩo marĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a metereirwo thikũ 14 mamenye maumĩrĩra mao megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ngĩribotera Inoro TV kuuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia